Uma mũthenya wa gatatũ igoti-inĩ cira-inĩ wa Albert Ojwang, abitha wa rũhonge rwa kũrũnga mĩtugo ya borithi IPOA akĩheana ũira wake ũrĩa ekinyirie thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi kũngania mbica cia CCTV. From Central Police Station, he was taken to Mbagathi Hospital. Arĩ thaa 7:25 cia ũtukũ tarĩki 8 mweri wa 6 mwaka mũthiru, ngari ya borithi ĩroneka ĩkĩingĩra kĩingĩrio-inĩ gĩa kwamũkĩra arwaru a naihenya thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi. Maabitha aya atatũ a borithi arĩa mekĩrĩte nguo cia borithi na makoneka matarĩ na ihenya. My take was there was no urgency to rush the victim to the attention of the medics. The officers are moving very slowly. There is no urgency. There is no urgency in that movement to show there is a sick person in the vehicle. That is for the defense counsel. We agree on that. Thutha ũcio maabitha aya magacoka na gĩtanda gĩa gũkuo mũrwaru. The body has been removed. It has been placed on the stretcher. Why saying body? We have no pathologist report at that time. You will have to tell the court why you conclude it is. Can I see the head, please? Thutha ũcio maabitha aya makonekana CCTV nĩ rĩngĩ magĩcokia Albert Ojwang arĩ o igũrũ wa gĩtanda gĩkĩ na kũmũingĩria ngari-inĩ ya borithi. Gũgĩkinya thaa 8:15 cia ũtukũ, ngari ĩno ĩkauma thibitarĩ-inĩ ũyũ. Riboti ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũthuthuria wa IPOA Joshua Mutua ĩronania mbica ici cia CCTV nĩ ciama itiacenjirio na nĩ ciarutirwo kũrũmĩrĩra makinya ma ũira. Riboti ĩrĩa ĩgereirwo nĩ mũthuthuria wa IPOA yonanĩtie Ojwang atwarirwo Mbagathi no gũtirĩ ũtungata amũkĩire thibitarĩ-inĩ ũyũ. Kĩũria gĩtarĩ na anja nĩ gĩkĩ: nĩkĩ gĩtũmi gĩa Ojwang gũtwarwo nginya nyũmba-inĩ ĩno ya kwamũkĩra arwaru a naihenya na gũcoka kũrutwo? IPOA ĩrauga mbica ici rĩu nĩ ũira igoti-inĩ, no kũrĩ bamĩrĩ mbica ici nĩ kĩririkano gĩa kũguoyohia kĩa ũtukũ ũrĩa borithi mekire ciĩko ciaririe makĩria ma ciugo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩta Karaithi wa Njenga.